Good, thank you muno. Tugithi na mbere na tabarira ya Inooro Ruciini kwa ndagika nini turikie na Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri mũmbunge wa Bahati na Nakuru County uria unyoneire 18 hakinya ni horo wa ukoria waki wa bururi na gutigira ati bururi uyu witu ni twaikara na thayo. Hau niho anyoneire 18. Mheshimiwa guthomera ndumiriri cigana ona nenda kuna mundu wikuria Gatundu SMS na kuria Gatundu wandikite na ndemwa nene miandike wegega njitagwo mumbi kuma Juja wa Ngũnjiri araria ma PK Tans geithiria Mheshimiwa ithuĩ twatwikire maihuria ndua ona ka minister kana ga CS tutiheagwo guku mwena wa Naikuru nikio turaigwa tukienda kugera gacira kau tukugera gatho Mheshimiwa Ngũnjiri ni kwaria uhoro wa ma uyu ni Sam kuma kuria Kikuyu Manjoro wa Kahanya njira ngwire atiriri mburi iri kuhinja ri ndionaga mumiune ringo ithu turi heju kone kari to ha mburi te mburi iri kuhinja ndionaga mumiune ringo riu uteti uyu wa kuga ati Naikuru yarehire kura kwe Jubilee matiahirwo kindu Murang'a yarehire kura cigana ona taru ni mundu ranjira haha na akauga ati Murang'a ina ministers yainge ma CS mainge na ukiringithania na kura iria Murang'a yarehire Jubilee ta icio ri uteti ucio ni mwega Mheshimiwa no ni wega wa gwicokia no kwa sesire kwa sesi tikuru na ngure kindu kimwe ri gwiciria kuringana na percent andũ matokoretie kura kuringana na registered vote ni Murang'a Murang'a kure iria maire president ri ungithima na assessment ri actually Murang'a niwe atongoretie kure iria registered na kure iria haire president niwe atongoretie ugura kuruta Kiambu ri Kiambu 1.2 ni ukuona tungioka ha tukari muturi ukana na sisi ri kiria mundu arehire metha-ini na kiria hairwo ri ni ukuona gwi kundu kuhatiririo muno makiria nema gwikoro kuna minister ingi gwikoro kuna ma PS ingi you see no ithuĩ tutiena no tutikona bata no guo ne twamenyerire na tugutura uguo twitagwo nyamera yetagwo mukwatu ere kuwa for nothing iyo niyo nyamera tukorwo turi ithuĩ andu a Rift Valley nyama yetagwo mukwatu hau niyo tukoragwo turi ithuĩ tutituona kanyamu miaka itu yothe na tutikorwo tuna thina ne tukuma andu thutha na tukuheana kura umenya kura citu cia Naikuru ni ngiri magana kenda ma mirongo yo itano na andu ana kuria kwingahiha no mokite maka invest muno in Naikuru ugoro hari icio magana kenda ma mirongo itano ri Gikuyu ri ni 75% na ithuĩ tuikagia ta block kura citu twauga ni cia uhuru tuikagia ta block Deka nguri hau kuri atiriri tondu ndu mauga miari hana maundu mangiri na ni ndoge njurike uria wendi kuria no kuria ndiroria muthikiriria njuri atiriri andu othe moya ati muteteri wa uhuru ni Ngũnjiri gutiri mundu koretwo media-ini throughout agitetera uhuru tani na ni right yakwa tondu ndonaga ni gututeithia na ni acokererie bururi which is very okay na tukenete muno haria tukinyitie ri tungamwe support miaka ino yake ne tigarite ri agenda 4 na kiri na ni tucigwetete haha ri ni kwa chivika wega muno makiria no tugikota ri stable politically itigiachivika haya tau tukaonwa mwana wa kiri ri icio agenda 4 ri agenda mwingera kugweta muno ri ni ya thibitari today I want to tell you the truth itacokio kwa national government uhuru amehandurwe mwenyewe ri shirika hiyo sikale county ri andu aitu ni arwaru na andu aitu mena thina muno nurethie thibitari ne thiete kuo rugamira hau Mheshimiwa no wari uhoro wa heundu wa gweta wa thayo no horo wa kwenderio guoya mundu gwetwo Moses ari kuria Juja thaici Juja ni stronghold nene muno nikuo kire aroria andu mekwenderio guoya nginya ri niguo uri ku wendagio uri waigua uhoro wa guoya na niguo wa muthemba uriku no urenderio guoya ithu uti mundu atwenderie guoya na gutire guoya twenaguo akorwo kuma ri marenderio guoya ni aramenderia ri ni magure ogo guoya ni uguragwo ithuĩ tutiendagia andu tutiendagia guoya tutiendagirio guoya tutiuĩ ithuĩ aya uhoro ucio wa Kimani wa Ngũnjiri ni wa ma I support thayo kuria Rift Valley ni wa bata wathie Roma wikare ta andu a Roma exactly ucio etagwo Benjamin ari itura ria Shaka thank you haya Shaka niko uria Nyeri okay thank you
ugo niguo turenda thayo nigetha mugiuka mwaka tuikaite na thayo tena uru reka ngwire hindi wengiri 280 270 indo citu ria ciathukangirio ni cia 65 billion Shiko Katana ari marurui aruga ti uru andu gucemania na kwaria. That is the thing. No hindira mukwaria muririkanage ati toinywe mwe Kenya. Mukiaria mukarikanaga ugo ndanauga ni wokerera. Ati ni ndirongerera mwecimu akiothome ariwe. Acha. Roma tu. Urauga ndaigua akinya mwicho no wongerera. Wale nyapa media ni mwatu kile very advanced na maono. Agate. Mwechi ya growth ya mwena ule ule. Muigoro muno. Nego turengo. Akoro hando matora amutako akiyukio ri. Agate, hey kama we must meet and talk. Lazima tukue na pila. But Central Region tunapongea tujue tuko kila mahali. We need peace. Shiko Katana maroroi. That is the thing. Ugo niguo no ha andu kuongererete. Na wewe thina waku ni omwe na andu a media. Hari hatari koma mugekera koma. Hari hatari na full stop. No katiba ya mbere ya gentleman agreement ya muthungu. Yari njegera tuli miaka 55 ya ina full stop na koma. No tukiuhiga muno nginya gikinya hari hatari na full stop na makatukere full stop na tukere koma. No ndakwaga tunyamutu niguo aya reke turute wira uyu tondu wira ni witu turi ithuothe mundu wi haha rauga atia warora ri yes irungu wakoge ni nyendete maoni make na ciuria ciake ndaga gutuma mucimi wa utekwaria Sheriff Valley wiki ri ukuna nungi ungikira iratu cia Uhuru na cimuiganire tamu yake igithira kiu ni kiuria kia mbere gia keri kwa maoni maku ri no uge gikuyu kina thire. That's very good. Akorwo no uga mundu cio na agia ciuria njega muno wa mbere na ndinogerera na ndinogerera na tunekera nejugi atiriri gikuyu gitina thire tutina thire wa mundu au ndutiguithanirie language no yokire gwikirwo kiugo thire ri no ajuaje kurehe siasa kurehe ati kwina thire twari thire gutina thire wiho tondu guti kundu gwa kombanirwo mbeca tondu thire ukani mbeca maundu ma mangi mokaga ithiko koguo ri hatiri handu twina thire. That is one. Wakeri ucio agweta na guuma mbere that no ngikira iratu cia uhuru ehera utekurora yes today leka njuge atiriri hari nie ndi mutete miaka yajikarite ri I'm in dilemma up to now tadu muthamaki witu no mwaka atuonie sigino yake uria areciria twetekanie nayo kana tukaranie nayo no up to now ri nie ndirona mundu ngikira kiratu giake ndirona mundu ngituika na deputy yari yangi maraho yaite hari community yitu kiria twina kio kimbere ni undu mwega muno kana ni undu moru muno wa haro iria turarwa within ourselves na tho ya mugikuyu ni mugikuyu tadu ndukigwa badu makirwa makiari horo wa badu ciao ndukigwa jeru makirwa makiari horo wao no mugikuyu na aria mararwa na maundu mamwe amarorari ndirenda gukwira ungimana track record yao which is very important murima murika muture wao hana atia maikaraga ku mekaga atia muhano tare uri o Inooro no ri Inooro ni no ri kiuna roketa my good friend na oketa no le uri kiuna ageria kuhurana na horo uyu I remember the parliament acidirwo njoro ni gitini mutumia agicidwo araria on behalf of who araria on behalf of who tadu acidirwo ginya gacidwo ni mutumia kurari dakire neterere reke kinya hau guthomere ya thambo kuma Mombasa arauga kama ugethia muthuri ucio muno mucimo wa Ngunjiri no umuri atiriri itari ndundu rihuragwo na njugu memba. That is the thing eno ne odudu dudu ito neno turacira aria wega muno ona o Mombasa to nithia ginya mburi kuori makire dudu ya o Mombasa na ni maruta igongo na ria mburi na nithia ginya kuongaria mburi nao na ngamera mucire in fact when I was there election is giukari ndamerie ciugo ici na arĩa me Mombasa ni meguthikiria maugi uguo kana go ndamerie twathi na hau chance tugithie ndamerie thikiririe kindu kimwe nyitanai muroe mundu ria wiguku mungihe giti kia governor mutigaikirie mundu tondu mumwendete muikirie igiti muroete kiria mukuona thiini wakio na tugikorwo tuna nyamu nene muno tia okira gutharuka the last minute
murore mukwendao no nake mumwire kura citå nä ici as a block nawe rä å gå tå heki nigetha tondå gå tirä må ndå må gaikä ria muone atä nä mwega ucio nä guo teti å rä a wä Kenya kura nä tå gå kå he nawe å kå heana tau Mombatha rä andå aitå rä mangänyitana hamwe marä othe rä marore gavana wa mekå he kura rä manegotiate nä tå kå heo gä tä kä a minister tau maheo gä tä kä a minister nguru ya mabangä te ndiå gacokire gå ithi maheo gä tä kä a minister nä maheo gä tä kä a tourism are you getting it? Those are negotiations which we should do. Ando mahurage uteti na mekage siasa kulingana na mathina mako wao. And you negotiate. Na njira Ngĩoroga wa Kiambu aikare na Kiambu yake, wa Nyeri na Nyeri yake, wa Naikuru na Naikuru yake. Uhoro uria wa urumwe. Uguo tiguo ndauga atiriri. Nyeri mahure siasa ciao. Kiambu mahure siasa ciao. Ithuĩ tũhure siasa citũ Naikuru, Mombatha mahure ciao. The end of the day twĩ nyũmba ya Mumbi. The more we can get more seats, the more we can get more power guteithia andu aitu ri the better for us. Haya na muri nyumba ya Mumbi muririkane mwe Kenya. Gathogo Live aranjira keep up. Thank you. Ni ureka wega uguo roiga nduhititie so far. No riri kwirũĩ riu gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩrakũria tiwe watũma kwirũĩ na gwĩ karũĩ karũĩ gaitagĩrĩra rũĩ ũngiuga atĩ hau urenda kuga atĩ ithuĩ twĩ karũĩ no kĩũria ndoĩ ndũkĩrĩ wauga atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ rũĩ ndinauga ithuĩ ndauga kwĩ rũĩ no na mũtũcinũragĩra ndauga kwĩ rũĩ na gwĩ karũĩ ithuĩ twĩ karũĩ andũ a Rift Valley gĩkũyũ kĩa Rift Valley karũĩ inyuĩ nĩ rũĩ rĩu nĩ gwenda kũmita ndĩranyita ũrageria kuga kwĩ rũĩ na gwĩ karũĩ arĩa aingĩ mangĩkorwo marauga njĩra nĩ ĩno hathiaga atia tuguthi na njira iyo uria ingi marauga ri tuguthi na njira iyo no twambite kwibanga itumari atiriri mahitaji maitu ri maya na maya ri ni mugukita for this tugakirikanira uguo ndakwira Gikuyu Nakuru County ndiakora Rift Valley 72% 75% gitiguo 75% tugia kwibanga tugia na negotiation ri turekererie president ati negotiate on behalf ri no mwaka tuonekane ta onake ena nduriri ciothe tukinogotiate akaya andu atiriri andu ana Ikuru marauga atia marauga nigetha tukagia na space kiuria kia mwisho mweshimiwa ambe okude ko he kindu gitigaru ni mathirire utakendwarire muno hado kadu na mai makwa Nginya maende ona nurathimira nigetha nyote. Gweje na triki nyingi muno henda. Ni kureherwo waboi ni aigua horo ucio. Na ndego tuhio nigetha ri. Ati horo tutigake horio. Ati horo wa handshake ndenda murekie naguo. Ni muraririo horo wa handshake ni muratwire itua ririko. Handshake twaiguire atiriri. Handshake ri nä njega må no angä korwo nä kå rehe peace no twauga atä rä rä kä roto gä thänagia må roti no tä må taå rä rwo nä guo nä ngä rota å ndå rä a kå rä no marotaga rä makauga niä tauga roti ya marotaga tene ndiå kana nä må bango magä koragwo naguo kana kä rä mabangagä ra ongo nä kairä tu takarä a rä makauga nä ko ndaroterwo na nä ko ngå hikia kä u nä kä roto gä ake gä tuga mekaga rä u Uhuru na Ruto nä marotire Uhuru na Raila ni marotire kiroto kira marotire ri weri ni uraigwa tugitaurirwo marotire atia tiri mundu manya kiroto kiu Raila o mwenyewe arathire na guku ikamba-ini arauga kindu kiuru muno gya kuhura president witu tiga kumuteithia ya kumuhura arauga atiriri ati Uhuru amerire atiriri ndakere Kalonzo na ndakere Ruto Raila kanua gake ngathiti na kiugo guo uguo githe tukuhurithia muthamaki witu kai thiri mungicemania na mundu mubange maundu ri ko gucoka mitware baratha-ini githe munene witu arahurithia riu kuga uguo tondu riu mona ati Uhuru ni augire Kalonzo ndakerwo Uhuru ni augire Ruto ndakerwo uguo ni Raila augire openly mucemania-ini gwiciria kiroto kiu twauga atiriri ungikorwo aria kirathie ri ni ukuona andu acio handshake mwana wa Raila na andu ake ODM ri haro yothe ri merekeirie Ruto niwe marahura na badi munene wake makeo nacio akauga atiriri Raila ni akarugama 2022 ndunginyita moko ni uguo unjohe no yokorwo imuhore moko kuhura
we nyinjo moko no uhurage. It cannot work. Na riu ni utona handshake meaning ya roka atiriri Ruto ho moko no ri akorwo muhore moko akorwo akihura Ruto. You see, aikoni thayo ni twari language ya thayo. Agikohe na mubango wa 2022 ni tumenye mubango wa 2022 tando riu wana mwana wa ODM ri meohete na mbadi augire Leila 2022 na akorwo ithanduku na nie ndarotete kiroto kiu ni ndotaga na ndamenyaga atiriri Leila gakorwo 22 koguo ri meaning ya handshake ni guthii ure tando meaning ya handshake ri ti kurumana aya ni thayo ningi nie ndi muhonoki yitukwa tugena honokio niti ni ndaugire ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ure president today o kana ikuru na kurogo thia siasa athire akiugaga nie guthi miaka 10 Ruto guthi miaka 10 acokera twa na by election athura ugire riu tigana nani die ikweruta no na 2020 2022 igicokania na die ndero ni president wakwa ogwo tigwa ugite ri kiteire kinya ria kanjira njete wa ngujiri tondu ndi mwende na ni wehete giteo ri ni twacenjia nikimure niguo awa ukona tuthio tukiguithanirie aya ni uguo muhecireke tukinye hau ni uguo thengio muno mathani mathira wacoka na ikuru gia rugendo rwega ndu ya gitari na ndu Eldoret deputy speaker na immediate twari kihoro ndambiririe wira andu akuria gitari nyakenywa tari taito ni taito ya thondeka ya mathondekerwo ni matongoretie ucio niguo rwatwena thengio ni Kimani wa Ngojiri mubunge wa kundu gwitwo Bahati na Nakuru County ni twacira na twakinya hau nie ndire wa mwena uyu na ndire wa mwena uria ndi haria bururi uri njora kwa githiji na ni wa murathani maroka nigetha marie cia kuramata micii no mbere ni tukiamba Inooro titagwo kuma gwo yetagwo Kamau wa Kang'ethe